fate of Robert. Marĩ mbere ya mũcirithania Stella Atambo, ana aya nĩo Cyrus Mugo, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra bengi-inĩ ĩno, mũrũgamĩrĩri wa ruhonge rwa ũgitĩri Robert Ndururi, na Turani Nancy Njeri na Salim Webu nĩ makanire thitango ĩno. Mugo, Njeri na Mwebu ningĩ no mathitangĩtwo na ihĩtia rĩa kerĩ rĩa kũiya kĩgĩna kĩa mũmwandĩki ũrĩa nĩ bengi ya family, nake Ndururi gukorwo atekugiriria Giko kĩu kuona atĩ nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrangĩri bengi-inĩ ĩno. They might not have the means to give high bail and bond terms. In those circumstances, a high bail and bond will defeat this very essence of that bill. Atambo nĩ atanyĩtwo kũheana itua rĩake kana aya nĩ mekũrekererio na bondi mũthenya wa ũmũthĩ. Personal effects seized during investigations as submitted by their counsels be released to each of them. The others, that is Robert Ruiru and Cyrus Mugo, have taken plea in criminal case number 1238 of 2018. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Add anything?